Bwana Kitendawili awache lukumba na story mingi. Anaanza kusema hapana, mimi siwezi kurudi mpaka huyu afukuzwe, sijui mpaka ule afanyiwe nini. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto na mbunge ya Jubilee kwerekera kaunti-inĩ ya Machakos na kũria mũingĩ ũkamathura tarĩki 17. Siweni baba ya kambo. SGR baba mzazi ni Kibaki na Raila. Baba wa kambo ni Uhuru na Ruto. Ngwatanĩro ya NASA gũtwara kampeini cia kũmatha kura kaunti-inĩ ya Kajiado. How do the students respond? Do they panic or are they told to do things quickly but not in a panicky way? Rũhonge rwa waki gũkũ bũrũri-inĩ gũcera mathukuru-inĩ gũthũrima ũigĩrĩrĩki wa nyũmba cia gũkomwo nĩ airĩtu. Ntukwaete kwa maromba na kinya igita rithirite na history ira tuthirite. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi agĩtũrehera morirũ na magegania mũtitũ-inĩ wa Kĩiga kaunti-inĩ ya Meru.